Mĩrũrũngano ya maabithaa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa UHC ti ũndũ mũgeni, kuona makoretwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia thirikari nĩ kũhingĩra mendekithia mao ritho kwa mĩaka 5 rĩu, makĩũria mandĩkwo gĩa biũ, marĩhwo mathirĩ mao na makorwo magĩterebwo rungu rwa thirikari nene. Mageria mao ma gũkinyĩra kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto matihana gũkorwo na umithio, kuona Mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ umokanĩte na kuga mabatie gũkorwo rungu rwa thirikari cia county. We can discuss anything else. We can discuss pension, permanent and pension. We can discuss the issue of gratitude. We can discuss others, but you cannot have your cake and eat it. Your salary will be, your payroll will be with the person who supervises you from morning to evening. Duale augĩte ũthuthuria baranginyo wambĩkwo nĩguo gũkũrana kana maabithaa aya nĩ makinyanĩire ikĩro cia gũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa UHC. And I'm going to ask for an audit. The DG and your team and the PS, you must do an audit of who are the UHC staff in every county. Ona kũrĩ ũguo, Duale augĩte gũtirĩ gĩikaro aratabania nao amu nĩ akinyĩire itua rĩake na magathamĩrio thirikari-inĩ cia county na akoria ndĩki akaru kweheria maũndũ mothe metaino na maabithaa a UHC kuma mĩtaratara-inĩ ya thirikari nene. So I'm asking the PS Medical Service, come 1st of July, please transfer the resources in this building, the payroll and all the stipend and the allowances to the 47 counties. And I want to ask the representative of the Council of Governors here. We expect, before we release, you give us the names and the persons of UHC staff in every county. Duale arĩtie ũhĩndĩ ya kũrugũria indo cia kũiga njanjo iria iheanĩtwo nĩ UNICEF ũnyitanĩrĩinĩ na bengi ya thĩ nĩguo gũthukĩra ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani. Support, we are now able to keep for us to reach every child with a life-saving vaccine, regardless of geography, their economic status, and the infrastructure challenges that we find in our country. No mathaa manini thutha wa Duale kuga ũũ, arigitani aya nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria mũrũgamo ũyũ wa Duale, kũrĩa mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri, makĩgeria gwetha wa kũmathikĩrĩria na wa kũmakua tha. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi.